Ndĩrutire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte Ndona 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 tarĩ mbeca aretia. Kuga nĩ wega. Mheshimiwa Spika, viongozi wote, waheshimiwa wote na andũ a Gĩkũyũ, mwathani agocwo. Mũtikĩngeithie wega ũguo nyone mũrĩ o kuo. Njĩtagwo Gĩthua wa Macukuru. Nĩ aigana manjũĩ? Niĩ nyendaga tũkaria mũkanjokeria nĩguo. Mũmbunge waku? Nake ndĩmwĩre niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ ndacagũrirwo mwaka wa 2017 na hĩndĩ ĩrĩa ndacagũrirwo arĩa mũnjũĩ ndarĩ mũndũ bundi wa mbaũ gũkũ Gĩkũyũ kwanyu harĩa Makutano ha Icũng'wa. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire Kabete ngĩmarutĩra wĩra, ngĩmathondekera mabarabara, ngĩmathondekera macukuru nginya makĩnjĩta kĩ? Nginya makĩnjĩta kĩ? Kamũtaragia gũkũ. Nginya makĩnjĩta kĩ? Ningĩ ngĩmathondekera macukuru mao, mabarabara, ciana ngĩrĩhĩra basari. Hĩndĩ ĩrĩa ningĩ gwakinyire 2022 ngĩcoka ningĩ kĩwanja ngĩmoria ndĩmũrutĩire wĩra, makĩnjĩra ĩĩ. Ngĩmahoya kura. Hĩndĩ ĩrĩa ndamahoire kura makĩhe makĩhe kĩ? Kamũtararia makĩhe kĩ? Two term. Makĩhe kĩ? Ko mũndũ aruta wĩra nĩ aheagwo two term? Mũndũ aruta wĩra nĩ aheagwo two term? Gũkũ kwanyu wĩra nĩ mũrute? Ithe mũtiaheire Kĩmani two term? Mũgĩcoka mũkĩmũhe three term? Thaa ici mũmũroretie kĩ? Mũmũroretie kĩ? Nĩguo gũkũ wĩra nĩ mũrute? Na tondũ Ngai nĩ andathimĩte niĩ ndirĩ mũthĩni. Nĩ mũĩ ũguo? Ngai nĩ ndandathimĩte. Nũ ũngĩ ũra o ta niĩ? Ona ndĩrenda kũmũrathimĩra kĩrĩa ndathimĩtwo nakĩo. Nĩguo? Na nĩguo mũmenye kana mũrĩ, nĩguo mũmenye ndĩ mũrathime, ndĩrenda mũnjĩre mawĩra marĩa thirikari ĩrutĩte gũkũ kwanyu. Na ndĩrenda mũnjeci ũmwe haha, na ũrĩa ũgũka nĩ ngũheana o ũrĩa ũgũka ngiri cigana. Auga wĩra ũrĩa thirikari ĩreka atĩa? Nũ wa mbere kuoya guoko? Aya, njamba ĩno ĩna ngũbia ũka. Ĩ haha nũ ũroya? Madam ũyũ wĩna white. Ĩ haha nũ? Mũtumia ũrĩa wĩna kamũtĩ ka white. Aya, ĩ harĩa nũ? Sio wewe. Ĩ harĩa? Mũtumia ũrĩa woete guoko ena pink. Mũtumia ũrĩa wĩ thutha kũrĩa. Aya, manjĩre maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte atĩa? Ndĩmahe kana ndikamahe? Ndĩmahe kana ndikamahe? Ũkai haha. Maheo microphone, manjĩre maũndũ marĩa thirikari ĩreka kũ? Gũkũ kwanyu. Aya, harakisha hapa, harakisha, harakisha. Ĩ mũrĩega, njĩtagwo Kamau wa Kitiba. Rora andũ wa gũkũ, rora andũ na gũkũ. Njĩtagwo Kamau wa Kitiba Mako. Na niĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe wa Icũng'wa. Niĩ ndĩrakena ũratwaire insurance na ũndũ wa mbere ai Ngai wa Icũng'wa, we wĩ mũthuri na nuthu, wĩ mũthuri na nuthu na nĩ ũracoka four term. Makofi kwa mheshimiwa Icũng'wa. Icũng'wa, four term. Aya. Nĩ ũracoka mũthuri, ndũkamake. Njamba ĩyo ĩrauga mheshimiwa Icũng'wa nĩ aramahe kĩ? SHA. Nĩ aramahe SHA mwaka mũgima. Makofi kwake. Ndĩmũhe kana ndikamũhe? Ndĩmũhe kana ndikamũhe? Aya, mborũgame hau kapo kando. Thirikari, wĩra ũrĩa thirikari ĩraruta gũkũ. Aya, mũrĩega andũ a Ngai. Aya, ĩĩ niĩ ũyũ nĩ wa maitho ti wa rũthiomi. Maũndũ mothe nĩ maroneka. Ĩyo nĩ SHA. Thaa ici nĩ waigua nginya nĩ kĩ? Ndũkiuge nĩ wĩra ũrĩkũ thirikari ĩrutĩte gũkũ, tiga gũcokera. Thirikari ĩthondekete nginya barabara. Barabara gũkũ nĩ thondeke. Ĩĩ wega. Barabara gũkũ nĩ thondeke. Thibitarĩ. Thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra. Ndenda nĩ ũguo nĩ wauga ĩmwe nĩ ĩmwe. Thirikari gũkũ nĩ ĩrutĩte wĩra. Bara nĩ thondeke. Bara nĩ thondeke gũkũ. Aya, gũkũ barabara nĩ thondeke. Mũrĩega Aya. Kikuyu. Niĩ ndĩ ũmwe mũndũ ũmwe mũkenu mũno tondũ niĩ nĩ niĩ mũheshimiwa arutĩire wĩra. Mbere mbere nĩ athomithĩirie mwana kuma form 1 nginya form 4 na rĩu mwana ũcio e university nĩ product Thengi ya mheshimiwa witũ. Ũguo mwena wa gĩthomo nĩ atũrutĩire wĩra biũ. Haya, gũkũ nĩ mwaheo basarĩ? Nĩ mwaheo? Andũ acio maugĩte nyambe ndĩmahe kĩrĩa ndĩmerĩire. Njuge ndĩamahe kĩ? Ndĩmahe kana ndikamahe? Haya. Aca matiugĩte aya. Ndenda aya mauge ũkai haha. Aya. Aya reke marĩkie kuga. Aya uga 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 na ihenya, uga na ihenya, uga na ihenya. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Wakĩmani wa Meron na Waicũng'wa nĩ andeheire Ruto akĩhe ngiri twendi ngĩgũra TV. Right. Aya, koguo gũkũ nĩ mũgũragĩrwo nginya TV. Ruto aheire ngiri twendi na guoko gwake. Arauga nĩ aheirwo nĩ president witũ William Samoei Ruto akĩmũhe mbeca cia TV na arauga haha akauga President Ruto two term. Haya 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 haya, mũnengere haya kazi ambayo serikali imefanya haraka haraka na hatigoke mũndũ ũngĩ. Mũrĩega. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Niĩ nguga mheshimiwa nĩ athomithĩirie kũrĩ marĩkĩtie na kũrĩ ũtarĩkĩtie rĩu form 3 na barabara nĩ tũthondekeirwo biũ. Arauga basarĩ nĩ mũraheo na barabara nĩ mũthondekeirwo biũ. Nĩguo kana tiguo? Mũtingĩngai barabara ingĩ. Mheshimiwa Icũng'wa ĩroneka bara gũkũ kwanyu nĩ njiganu. Ũtware gwitũ. Gwatuĩka bara nĩ maiganĩtie. Gũkũ nĩ mũthondekeirwo? Haya, koguo bara nĩ thondeke. Anga wa macukuru nĩ ekwehera haha rĩu. Aria ũguo. Haya, uga uga. Amjamboni. Sisi tuko na soko ya Gikambura tumetengeneza. Haya, thoko nĩ irathondekwo gũkũ. Ndĩmũhe ngiri igĩrĩ kana ndikamũhe? Thoko nĩ irakwo? Mũtangĩaria na hinya, nĩ irakwo? Mwaga kũnjokeria ngaga kũmũhe. Nĩ irakwo? Ko thirikari nĩ ĩraruta wĩra ya William Samoei Ruto? Gani serikali inafanya hapa? Kazi hapa nimeona, niko hapa na miaka 4. Nikikuja hapa hivi kutoka njia Nderi kuja Kikuyu haikuwa na lami. Lakini kwa niaba ya mheshimiwa nimeona lami. Na ile kitu moja nashukuru mheshimiwa, ukiingia Kikuyu kila boma iko na maji, kila boma iko na stima, kila boma, yani nafurahia tu, lakini ukienda kwetu Busia. Yani ndei wa kila mundu arokera guku au rami rami. Chini sana. Yani rami huko liko ithondeketwo biũ. Ningependa kumwambia mheshimiwa Ichung'wah, ongea na Mire Mase mbunge wangu, at least pia afanye kazi vile mheshimiwa anafanya. Kwetu Busia tuko chini, sio uongo. So mheshimiwa amefanya kazi, hata akiongea hapa inaonekana. Sasa hii kitu nikipiga hapa picha tu nitume nyumbani, hakika huyo mama anaenda nyumbani. Kwa sababu hakuna kazi anafanya. Watu tuongee ukweli. So kazi kama imefanyika. Apewe asipewe. Sawa. Apewe asipewe. Apewe asipewe. Apewe. Ameongea ukweli. Ameongea ukweli. Kazi serikali inafanya kazi. Haya, Mheshimiwa Ichung'wah hapa pongezi, inasemekana kazi serikali inafanya hapa. Mwathani agocwo. Amarĩtwa etagwo Wanjirũ kana Cirũ wa Chipo, nyendagia chipo thoko na niĩ Waicũng'wa nĩ atũrutĩte handũ haraihu mũno. Ndokire itarĩ nginya ha kwenderia na rĩu ndĩna gĩbanda ndĩrenderia, tũtirangaga ndoro, atũthondekeire nginya tũbara twa thoko. Mwathani amũrathime na amwĩke maũndũ manene. Haya, haya, nĩ ũguo rĩu ndahinga tondũ ndĩrona andũ magĩthiĩ na mbere gũka. Aca, aca, aca. Aca, Mheshimiwa Ichung'wah. Habari zenu. Kuna kitu watu hawajasema. Kimani wa Ichung'wah ametuwekea street light na hiyo singevugia. Street light zimewekwa. Ndĩmũhe kandi kamũhe. Aca, inyuĩ mũranja itiĩkĩrĩtwo. Nĩnjĩkĩre. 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 Aheo. Asante sana Mheshimiwa Ichung'wah, mpatie. Kitu ambayo nataka kusema ni hivi, ambayo nimesoma na nyinyi watu wa hapa wa Kikuyu. Nimegundua kwamba serikali hapa inatengeneza mabarabara. Serikali hapa SHA inafanya, serikali hapa basari watoto wanapatiwa, na muliniambia kwamba mtu akifanya kazi anapewa two term. Kwa hivyo mimi nasema kama serikali inafanya hapa, mimi na support kusema serikali yetu tuipatie two term. Mungu aweze kuwabariki. Hamjambo ni nyote. Wa cukuru he mbeca ĩkũnete ndĩmũcokerie. Asa. Ikienda kwa mganga, si mimi ni kama mganga leo. Rĩu tondũ aneire nyite mbeca rĩ, na ndekũnjĩhokaga no ndĩmũtarĩre, mwauga ndĩmũcokerie, njĩke atĩa nacio? Aumagare. Ona ũraruta tangatha ciaku. Nake muthuri uyu mukuona ni anyitirwo ni stroke na ni arugamirwo ni Kimani muno. Mundu wothe wina disability tutikoragwo tukiara raini gwi Kimani ati wina thina, ni atuteithagia. Aya, mpigieni makofi ona rĩu ndũkwara raini icio ngiri cia macukuru. Mheshimiwa macukuru nĩ atũhe 200,000, 200,000. Haya, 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 haya. Next namuita Mheshimiwa Kagombe Gakau Mo. Ugai.